wote wa JCM. I want to invite Bishop Dr. Ben. Karibu sana. Amen. We can have our seats in the presence of the Lord. Amen. Priesthood Church, hi. Hi, cousins. I am a happy man because this is what I wanted. The presiding bishop of the priesthood churches, my brother, my longtime friend, my partner in crime, Bishop Mwagi Wawajiro, other bishops in the priesthood churches, our longtime father, Bishop wetu, rafiki yangu sana, General, and now the founding father and the first Archbishop of the Priesthood Churches International, Archbishop JJ Gitahi. Letigadira onawageria kuriurira. It cannot, it can never, and we cannot fathom. It is, and your wife, our mother, and of course, Mutumia wa Bishop Mwangi, the board, and the congregation of the priesthood churches. Praise the name of the Lord. I am Bishop Ben from Jesus Christ Compassion Ministry, and my happiness today is that you have become. The day I was appointed for a bishopric position, I was so worried about you. And I came to your home. I remember we were with Bishop Mode and your wife and Pastor Sir James, Reverend Sir James. And I asked you, what next? Because I was worried. I am a young man, you have raised us. We came from the same church, AIPCA, and I was worried of what you will become because the generation that you have raised has now begun to take over. And I pushed you a lot. I remember when we were launching Oria JJ, I told you, allow and accept that you become an archbishop because I felt the time was that time and it was ripe. And I thank God because you've seen a great man. Actually today in the morning, when I was going through my Facebook memories, the first photo that came in my phone, we were with you and Joel Mushebe. But I thank God, whatever we saw, when we were playing football, we were shabiks. Even I never knew that I'll become a journalist or a radio presenter in Kameme. We loved God. And with all our mistakes and our flaws as human beings, God has raised us to become this generation generals. And I know, because I believe in you, that whatever he has made, whatever I've seen he has achieved in 38 years, we are going to make him proud. Archbishop, today in the morning, I called my team and I told them, no one has invited us. But I saw it because I'm your fan, I'm your follower, I am your son. And I said, when I saw you, you wrote, anyone who respects me, anyone who loves me, come and celebrate me. Today,
We have come because we love you. That is number one. Number two, we honor the anointing upon your life. Number three, as a bishop who has instituted a church, I am a founder of JCM. When that story was running there, I was seeing myself in 20 or 30 years to come. Nani digeruma kerea igenda gugatuika. Na tondu ndi mwambiriria wa kanitha, Mwangi ni mwega ni kuneo wane. Nie tondu ndi mwambiriria, ni ngwenda kirathimo kia mekeo 38. Ngakorwo ndina hinya tawe na ngakorwo ndina ciana tawe. Kanitha wa priesthood ni kanitha witu. Nie ndari mushirika guku ndaikaraga speakers ciari haria. Twina muraya witu hau no twaikaraga. Na kanitha uyu ni unjiarire ahunjia. Ndina Reverend Mureithi ni mwana wa guku. Na gutire mundu urakaraga mwari kana muriu angihika kungi kana hikanie kungi. Ndina Gatuthu aumete kamutiini. This church has raised people that are serving in JCM. And that means we are one, because we are not serving a religion, we are serving the body of Jesus Christ. My Archbishop, as I wind up, Idweta JCM, you remember you are the first bishop who stepped on our altar to Hemaine. Na nidirikanaga kiugo wanjirire ria twagwitire waririe athuri na ciana ciao cia ihe. Wanjirire he kindu urona. Kindu kiu ungicoka ho kiho. Na riu tondu ni wanjia gukinya miaka iria twetaga 60 and above. Gwitu andu metagwo 60 and above ni maqualifyaga kuheo irio ni kanitha. Riu mirango yothe ya ikumbire ya Ngai ni mihingure utuku na muthenya. Na tondu ona wikinyitie miaka iyo we ni wetigirire fiu kuria mutu wa kabagara na ndweheraga. Ndungu uyu unguaga niwe wa gukuaga. Nikio tukire gugutia. Andu aria othondekete nio manjoire. Ndungu ni ahingurite ikumbi. Na inyu andu a priesthood mungikaigwa Archbishop ni aroka JCM, mumenye ni irio ciake agira. Tondu riu hau akinya ti wanyu mwewika. An Archbishop does not belong to you alone. An Archbishop belongs to the nation. Riu Mwangi no orikaraga na inywe kanithaini, uyu arikaraga na atongoria a bururi. Riu ti wanyu ni witu. Na tondu Mwangi muthuri ni agutia muno, ungikanyihanyihirwo kuria tumite twahoyanaga nginya nguo kona uririkane. Umuthi rucini ni ririkanire kawega mwanjikire muri inyweri. Archbishop athikire mami na agathikira baba. We nawe ni wokire ugithika mutumia wa baba wa Keri. Korwo no uririkane mwina Reverend Kiongo ndiwe kana guku. Mwatuikanirie kundu gutari bara. Na twariaga nyanya tondu gutiari kuruge. Ndakorire makite ithandu kuria mathirefu. Tugicoka Nyahururu tukigura ithandu kuria 5,000. Korwo no uririkane. Nikio gitumire njuke ni ndiriganagirwo ni wega mundu ananjika. Archbishop, ciana ici urona cia JCM rugamai. Citinoka na njira nene uguo tondu ithuĩ ni turi uthu. Na korwo wanaigua mundu agikwira uru wa Beni gatagati gakwa nawe, mundu ucio hana thirikari ya Ituĩka. Aria moka kwira president uri oraingira uri ongiarari muru nigetha matigwo thirikari-ini ino yarehwo ni Ituĩka. Na ithuĩ twina haria Ruiru ndukanathikiririe mundu akiuga Beni oigite tondu nie ndiaragia cia maithe. Mwana uria waragia cia maithe uru no kugekwo agekagwo. Nitukuhoyagira na nituroria Ngai aguturie matuku maingi. Niturenda wikire magego pea 3 ugikauga ni kuhuruka. Na ithuĩ nituri guceragira. Ithuĩ nitui gwaku na nitukaga. Wa misi mburi kana ngoima niturirehaga. And be sure that nie na Mwangi tutikahitania. Kuria tumite tutikahitania. Niturari na giikaro nake na tukiaria muno korwo ndari akwira. Nitwari na giikaro and we spoke. Na andu akamutini
expect JCM there very soon. Na andũ a gũkũ priesthood mumenye ritho rĩarĩra JCM nĩ ritho iniũrũ rĩ mwena ũrĩkũ na inyuĩ mwarĩra mwena ũyũ tũkarĩrĩra mwena ũrĩkũ. Let us build the kingdom of God. Na kĩgongona gĩtũragio nĩ wendo na kũiguanĩra tha. Na macio manini tondũ niĩ ndikwenda kũhenania. Andũ mahenanagia rĩrĩa ndarĩ mũini taugaga twathiĩ igongona rĩngĩ. Niĩ ndiendaga kũhenania. Niĩ ndoima haha nĩkĩo ndĩrenda kũrĩkia ndathiĩ kuona mũbira wa Arsenal. Na koguo allow me to invite my dear wife, Reverend Joy Benson. Nigetha nake akuhe a congratulatory message joke ijete ciana citu cia kiroho tukuhe kiheo gitu. My Archbishop, Bishop JJ, Dr. QBE. My Bishop, Bishop Benson Kamau, QBE. Bishop in charge, Bishop Mwangi, all the bishops, the clergy at large, na kanitha, Mwathani Agosho, Mwathani Agosho rege, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Joy Benson, na hudumu pale JCM headquarters. Sorry, please, Her Ladyship, thank you so much, and the First Lady, God bless you. To our Archbishop, congratulations. I never got a chance to thank you the day that you came to our church and you mentored our sons and our husbands. God bless you. We love you so much, and please come back again. We really thirst for you, and bring our mom to talk to our ladies there. To Mwangi, I see the work that you do. Keep it up. Let's serve God and don't listen to people, whatever they speak about, whatever they talk about. Close your ears, concentrate on the work of God, because you are building a beautiful and a wonderful generation that fears God. Thank you so much, the church. God bless you so much. Rogame how, because we want to give out our gift. Leo Mwangi wirutanĩrie na tũgwatanie kĩrĩa mũndũ enakĩo. We ucarie gũkũ andũ-inĩ ũndũmagĩre andũ atatũ sadi etiguo na niĩ ndĩmũgwatia ikũmbĩ rĩake o andũ magwatanie kĩrĩa menakĩo. Amen. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩgwĩta wana JCM kujeni hapa tupatie baba yetu no nginya andũ magere atatũ na ninga mũtũmĩra ikũmbĩ o sadi na nĩtũkwendete Mwangi. Together with your wife we are praying for you. Niĩ ndetĩkirie Mwangi nĩ mwĩte, ndetĩkirie Mwangi nĩ Archbishop. I'm so sorry to say this. Ũmũthĩ JCM Ngai agũtũthomithagia ũhoro wa confirming a calling, na niĩ nĩ ngwĩthema mũno kwarĩrĩra ndungata cia Ngai tondũ maandĩko manjĩrire Ngai rĩrĩa aikũrũkire na itu agĩkora Harũni makĩaria ndeto njũru cia Musa, ona ndatonyire hema-inĩ ya gĩtũngano amarĩirie arũgamĩte mũrango-inĩ, agĩcoka agĩtiga itu rĩu hau igũrũ ta uba ũrĩa mũndũ eraga uba ĩmũrehe na akamĩra ĩmweterere. Maandĩko maroiga narĩo itu rĩgĩthama rĩkĩrĩkia kwehera mũrimũ wa ngothi ũgĩikũrũkĩra Miriam. Andũ a priesthood mũtigetĩkĩre itu rĩthame igũrũ rĩa hema. Rĩu ithuĩ Archbishop, we will invite you here with due honor as JCM Church nĩgetha tũkũhe kĩheo gitu, and I would wish tũgĩe namba yake we mwene kĩũmbe. No aigua kanitha nĩ waneanwo. Yahota gũthiĩ kwĩ admin tuigua Archbishop arorĩrĩria harĩa thĩ wa gatirisha mũtiranjikia kĩndũ. Rĩu nĩtũheo namba ya Archbishop korwo kwahoteka nĩtwandĩkĩrwo nĩgetha andũ aya good ndaigua oneyo ĩ sawa. So tonyai hau, fanyeni mambo, be compassionate to our Archbishop. Na niĩ Mwangi ngwenda gũgũthaitha tu tondũ mũthuri ũyũ nĩ akũnyitĩrĩire piũ, mandũkamũbangĩre kagongona kahũthũ ka installment tondũ pastor mekagwo ordination, ithuĩ twĩkagwo consecration
na omekagwo kindu gitagwo enthronement. Ukimwika enthronement kana agikwo ni mabishop manyu tondu enthronement mundu ekagwo ni bishops aria murite ndaguthaitha ikaigongona rikainainia bururi uyu na mwanyihanyihirwo twiho kumunyitirira na kumuteithiriria muthuri uyu itwega arikie wega itwega karikia wega nigetha utungata wa miaka 38 uturi ucangararaga na watu wa priesthood handu hothe wacemania na mwana JCM mugeithagiei inyuĩ mwatugeithia rinai tugacokia compassion. Pastor Frank huyu ni pastor wetu wa vijana na pia amesimamia online church na ni aturehera 5,000. Huyu etagwo Baria akona kambuni etagwo Cactus Properties ni aturehera 5,000. Huyu etagwo Koirozi ni wotumaga njwire ici mutumia wako ekirite na ni ekira 5,000. Huyu etagwo Shamata akora na thibitari kuria Githurai na ni atuhe 5,000. Huyu etagwo Hiram no rugamirire JCM TV na ni aturehera 5,000. Huyu etagwo Adonai, Bishop Adonai no wa JCM nake atwaraga andu majuu ni aturehera 10,000. Huyu etagwo Nene uria waheirwo matano mwana na ni aturehera 5,000. Huyu nake etagwo Ndungu niwe wakuaga Archbishop ni atumwone andu angi eri matana hota guka. Ndungu ni aruta ciake 5 atumwone mundu wetagwo Satima 5 na mubishopu wa Ndarugomawe 5,000 uguo ni atuma 15,000. Ucio ni jaja na akiaturaga security wa Archbishop ni aturehera 1,000. Aya metagwo Jamwas Beauty Products mendagia indo cio thaka tauni na mari eri mena mutumia wake ni maturehera 10,000. Uyu etagwo Samiwa Tosu Motors koro kuri andu mana ria irio cia muthuri uyu ni ucio nake ni aturehera 5,000. Uyu etagwo Jeremia Mwangi akoragwo kuri industry area endagia maguta nake ni aturehera 5,000. Uyu etagwo Engineer Ibu ti engineer wa guthomera na wa kurora akanyita na akahota gwika nake ni aturehera 5,000. Uyu ni muini witu etagwo Jeremano ainite Ngai menyerera ngoro yakwa ni aturehera 5,000. Uyu etagwo Jeff wafanikisha akobithagia bia 5,000. Uyu etagwo Kamuteini ex military no gacoka ku kumageithia na maguteithirie ngikuona itiguo nake ni aturehera 5,000. Uyu ni wa Kibathi nake ni aturehera 3,000. Uyu etagwo Boni Mobile Spares aturaga thimu Ruiru Githurai Keno na ni aturehera 5,000. Uyu etagwo Kururia TV endagia uguo tureka by hwaine ni mutukuyona nake ni aturehera 3,000. Uyu niwe patron wa JCM Church etagwo Elijah Kamau kana Mofam nake ni arehe 20,000. Leo nani na mutumia wakwa Archbishop neto Jeroge James nake ni atoma ngiri and I will ask you our Archbishop to receive I and my wife's donation neto akurehera 100,000. Asante sana. Mungu wetu awabariki. Ngai witu amurathime mutuitikirie muvira ni hindu. Amen.